ndugu yangu usinitoe katika thutha wa ngaragano cia merĩ matũra-inĩ ma kaunti ya Kirinyaga, ligi ya gavana Waiguru gacumbĩrĩ ka ũhoro kauma kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ mwena wa MWEA, timu ya Intercity ĩgĩthaka na THUMAITA igĩkaragana gwetha ciringi mirioni 1. Ligi ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩnanio ta MIJI Cup yambĩrĩirie mĩeri 2 mĩhĩtũku na timu 200 igĩthaka gĩkĩro-inĩ gĩa kuma wadi na igĩcoka ikĩingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa sub county gũkuruhania arũme na airĩtu. Kuga nĩ wega kwĩ gavana witũ Ann Waiguru nĩ ũrĩa atoya wega na tũhe iheo na mũbira ũtirarĩ mũhũthũ. Mbeũ njĩthĩ na arĩa makoretwo timu-inĩ ĩrĩa irathakaga ligi-inĩ ĩno nĩ makenereire makiuga nĩ mateithĩtie na njĩra nene makĩria timu ya Intercity. Ligi iendelee sana, inatuleta pamoja, inatusaidia tusiende kwa vitu zingine mbaya, inatupatia yani morali ya kucheza ball. Ngaragano ya muthia thako ni timu gatagatĩ ka Intercity magĩthaka na THUMAITA, timu ya Intercity makĩhiũkia ũhotani na kũheo ciringi mirioni 1, gũkũ namba 2 timu ya THUMAITA magĩtugwo na ciringi 750. Hii tona imekuwa mzuri since tuanze na tunashukuru gavana wetu kwa kuremember kwanza wasichana kwa football, though tunataka pia watu wa Harambee Starlets wakuje wa showcase, tumeshowcase talent yetu, wakuje wa scout hapa. Akeana iheo ici gavana Waiguru augĩte ligi ĩno nĩ ĩteithĩtie mbeũ njĩthĩ aya na njĩra nene kuona nĩ makoragwo na ũndũ wa gwĩka na kwaga gwĩkuruhania na maũndũ matabatie. Vile nimeona leo nimeshangaa sana kwa sababu mimi huwa naona football once in a while, lakini sijaona standard ya football kama ile nimeona leo hapa Wanguru Stadium. Hiyo ni kuonesha vijana wetu wako na talanta na wakipewa nafasi wanaweza pata nafasi ya kuingia kwa zile michezo kubwa, kuenda hata kukua ndio wana represent country ya Kenya, also to become professional footballers and to use their talent. Waiguru oho nĩ ongereire atĩ nĩ megũthiĩ na mbere gũthondeka iharo iria anake ũndũ ũmwe na airĩtu marĩkoragwo magĩthakĩra na ikorwo ikĩambatĩrio ikĩro. Kampeni serikali ambayo iliisha na tukapata stadium. Pia wakati huu Mheshimiwa Rais William Ruto ametuagizia stadium ile iko kule Kenyaga. Pia hiyo inatengenezwa, county government inatoa milioni 100 na president anatoa milioni 400. Ndio tujenge pia hiyo stadium, kukuwa na stadium nyingine huko. Pia Kerogoya tutatengeneza na pia Ndia tutatengeneza, ndio kila sub county iwe na stadium iko na the same standard as this Wanguru Stadium. Kenya shillings. Asante sana.